Ngatho muno ni undu wa gucoka umuthi andu a gicigo giki kia Mount Kenya marakarite muno guku nenda-ini ni undu wa atongoria very specific kuma Mount Kenya aria makumagaritie mubunge Oscar Sudi agatwarire aikari a gicigo giake kia ubunge empowerment. Nasikia hasira ingine imenipanda, nacio ngui iraturehagira mboco na nio meraini ya mbere kuheana indo icio. Ithe wa metho na nyakankang mwiraini ya mbere no gwitu muraturehera mboco. Muthoni wa Kirumba o ringi auma wa mbere gukumithia ciiko cia atongoria acio a mlima acio magutwarite Oscar Sudi agatware empowerment icio cia matangi na bodaboda kuria gicigo giake kia ubunge guku magitigagira aikari a Mount Kenya mboco itarahia. Muthoni agikira andu a Mount Kenya mathabu akimera matige kuhenio na mbembe ta nguku. Nimekuja zaidi juu Sudi ni rafiki ya bwanangu sana na bwanangu yuko hapa. So nimekuja, mimi hujanikujia empowerment lakini ulimwendea bwanangu. So mimi next time nakuomba juu mimi ninasimamia county. Akigeria kwiruta thoni mubunge Betty Maina akorwo agitetera akiuga we ti kumagaria akumagaritie Oscar Sudi atware empowerment iyo kuri aikari a gicigo giake kia ubunge. Akiuga we aguthiete kuu ni undu muthuri wake no kumagaria Oscar Sudi. Merioka ni undu wa kuona uria Betty arakoretwo agitamurwo guku Mount Kenya ni undu wa gukorwo akihenereria aikari akuria Murang'a na mboco iria iratumite ere muthoni wa Kirumba ati gukorwa akimutwara mbere tondu muthoni ni arakoretwo akigeria gucanura aikari a kuria Murang'a aria marakoretwo magiteta muno guku online makiuga mboco icio maraheo ni Betty ona itarahia. Ici nicio reaction iria ciakorwo ikirutwo ni a Kenya aria makiona atongoria a Mount Kenya marugamite urungaru magikinya kuria Kalenjini gukorwo magitwara misaada ya nguvu muno ya matuthi na nginyagia matangi na maindo manene muno guku. Betty akirugamaga na hinya wa kanua agitetaga ni aria marageria kuingirira ndeto ino ekigie mboco itarahia guku Mount Kenya.